Nĩ aikari a itura ria Kamũira-inĩ rĩrĩa rĩrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Gatukuyu gũthiĩ Makwa na Ng'etho Gatũndũ ya rũgongo marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharagania mahiga gĩcigo-inĩ kĩmwe gĩa bara ĩyo kĩrĩa kĩrũgamĩtie mĩhang'oka nĩ ũndũ wa gũthũka mahinda-inĩ maya ma mbura nene. Utuko ndina twana tunini na nginyete utuko nyumba thaa 4 njagite nginya ngari cia kwambata anake ingi guku makomete metoro ni undu wa kunikira barabara eno na nduthi. Aikari makĩrara kuo nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ thengia ya kwĩrutanĩria ũrĩmi-inĩ wao makoretwo makiunwo moko na gũtũrio na ciĩranĩro citakinyanagĩra. Na mathĩna matũrĩte barabara ĩno ngwĩciria ndika no matarĩke ona mũndũ wothe akĩigua atĩ bara ĩno atĩ no ĩthondekwo tũgetĩkia yeka atĩ yathondekwo. Tugicagura anene atucaguraga moka magatu promise ati bara ĩno nĩ megũtwĩkĩrĩra maramu kana matwĩkĩrĩre mũthanga. Rĩu mbura ĩno nĩ ĩgĩthiĩte too much tukaremwo kinya nĩ gũcommunicate kana kumĩra matũra-inĩ maya maitũ Gakũi Ng'etho kinya harĩa hakaheo kiumĩra bara ĩrĩa ĩngĩ na harĩa Igamba. Rĩu mathĩna matũrĩte barabara ĩno tukarigwo na tũkũmanengere ũũ tũrathiĩ tũgakwama. MCA wa Diashania Joseph Mwangi wa Kĩbu akiuga atacukĩtie ikinya rĩrĩ kwamba gũita mahiga nĩguo kũhotithia aikari gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Mbura ĩno yambĩrĩirie kuura bara ĩno ndĩkoretwo ĩkĩgereka na he andũ hangĩ irathũkĩte na rũgongo na irarema andũ ngari cikĩremwo mũno gũthiĩ. Rĩu haha hararĩ horu biũ tondũ ngari ciothe cia mwena gũthiĩ na gũkũ rũgongo citingĩrahotete kwambata handũ haha na cia kuma rũgongo citingĩraikũrũkĩte. Rĩu ndona andũ akwa nĩ maragiĩka mũno kũndũ gũkũ na ndiga ndĩmaitĩre mahiga. Nĩ hũrĩire governor na ndeithĩrĩria na ũhoro wa twathondeke handũ haha no kumenya kuyo wa bara ĩno ti ya county government, bara ĩno nĩ ya national government na nĩ atukoretwo tukirwo nĩ gwĩkĩrwo rami. During that process bara ĩno ndĩrĩ hota gũthondekwo kuma rĩrĩa tũingĩrire gĩtĩ-inĩ. Ngarari cia bara ĩno ĩrĩa waki wayo ũrarĩ rungu rwa rũhonge rwa KERA iracũngĩrĩirie mbegũ kanjwo gũkĩrĩkana aikari a matũra maya makoretwo makĩhinyĩrĩria ĩrakwo nĩ kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩaka thibitarĩ wa Makwa mwena ũyũ. Bati maũndũ maya tũmaiguaga gũkũ matũra-inĩ tukigua atĩ yakirwo nĩ Safaricom exactly tũtiũĩ no gũtirĩ mũndũ ũtakũni haha hakirwo kuma Gatukuyu kinya haha facility ĩno haha ya andũ a Safaricom tũtiũĩ exactly nĩ tondũ maigaga ũũ aya makoiga ũũ tũtiũĩ exactly no ithuĩ our main concern ona twende kũmenya kana nĩ ya Safaricom kana nĩ ya whichever arm of the government nĩ thondekirwo barabara. Wĩra wa ma ateti nĩ mahũthĩrie bara ĩno tarĩ ndaraca yao ya gwĩka campaign na rĩrĩa twathondekeirwo harĩa kĩanda na tũgĩkĩrwo rami nĩ gwacokio gũkĩgĩa na mbara nyingĩ mũno gwĩtuĩka atĩ bara ĩno nĩ ya national government gwĩtuĩka mara nĩ ya Safaricom no rĩu tũtiũĩ mwerekero wa bara ĩno wega tondũ twathiĩ kũnina mĩaka 5 thaa ici na bado bara ĩno tũtirĩ na dalili ya gũthondekwo na hanini. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamũira-inĩ Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.